reke riu tukire Ngai no gato twenda kuingira igongona-ini ni twagia na tungatiri angi guku haha twina mutungatiri ugwitwo Pastor Anijeri Mwangi ni mutungati tutungataga nake ni andu aingi hihi no koma na muigua haha twina mutungati ugwitwo Senior Pastor Judy na ni mutungati tuko twitungata nake nyatumiega Ngai. Very good. Na twina Rosemary on waiting Evangelist Muichris kana minister na ni ukemera ni kanitha uriku tutikasiuma te andu othe ni maraturirikana tugataga na kanitha witagwo International Christian Prayer Center pale haria Umoja haria Unity ukingira Umoja 1 twi hau na for one ni ndigi ndongoragia kia mahoya yetagwo Women Interceding for the Nations tukorwo na mahoya every Monday makuhoera bururi na ngingire gwa Barothi wa Thayo TV ni ukumuona ni ukunyona tuhunjitie muno kuria kwa Barothi ni gukora mahoya maingi muno tukoretwo tukihoya kou ni gutukora no ngakorwo twina Mama Care Foundation. I'm the founder of Mama Care Foundation no ingira kwa Barothi bado ni njui ni gukora ku tukiheana mitu na tukiheana irio. Very good. Uguo karibu sana ni njeta wa Apostle Jane na riu tukire guku Canaan na kundu guku hena hindi ria ukwaragia ni ngui wa kuruta wira mutheru andu manenderio indo na menderio indo makaringi gwitikia andu acio ni gwiciria ndi mutungatiri na nona turia tungatiri tutingirogama tumirire kindu gutari na tutingirogama turute wira wa maheni andu wa Ngai na tutingiruta wira wa kuria gutari tondu ni twitigirite Ngai itura riri ona mungithiurukirio kamera ni mukuona micii guku uguo na kaba mungikioire nginya megithi ni kundu kwega na uguo turaria ni horo wa ma ni kundu kwega pio na ni ndiretikia wona mwoka guku Ngai witu ni wikwega tondu ciugo ire turehariria kwaririria guku ni cia kurathima aria magurite na aria meguka turenda kumariria kirathimo ni tondu kiugo kiraiga thiini wa athamaki wa keri 19 nginya 22 ati o itura riu inene andu itura riu inene makira Elisha atiri mwathani witu itura riri ri handu hega muno oto gwitura riri handu hega na riu ringiriria tutokite guku Rosemary utokite guku ri bururi uyu ni wagu na agu turite guku tutue ni magongona mariko manarutirwo guku kwina andu ringi manoragirwo guku kwina magongona manekirwo guku na magithikwo na thakame giitika na ringi ni undu wa thakame ria we utoe na ithuĩ tutoe no rio guka kugura atoe ri nikio gitumite tuke gu silence migambo iyo nikio gitumite tuke kugiria magongona mothe mangiarahukira andu aria mekugia guku aria mekugirio gutherema mwena ona andu magurite kundu ugakoraga mundu akire nyumba njega Barothi no ni athamire tondu wa mikora kundu kuu kwi roho waragio utagiragia utarekaga andu mahorere mundu ahanda irio ndakagetha ikaimburio ni huko iringi cia kora ikario ni theru undu cio ngociko kwa na huko nyingi muno ni naga toro mundu onirio muci iyo kurigana wa gweta huko muci ni matangite muno kwa torona retoro ni ngodiganire na ni na tareke kumakia nona kuria tumite andu ni magiagwo ni huko muno no matio yateteri ni uitagirio maguta matio ri moe na riu ni mekumenya na nikio gitumaga atiriri mundu agia na kundu arenderia andu na Ngai arokurathima ni kunjari andu aria urenderia na aria urindi magurite ni tondu kwi mundu wi agura kamenya ni to ndiraka ngumane mundu agakuena kiria na kio no ni uramenya atiriri kwina maundu manakorwo magithie na mbere na ndingienda andu aria ngwenderia migunda ino magatigwo magithinika no wendi andu aria meguka gwaka makaiga kundu kuu ni kwega ni kuri thayo na ni gutheremaga uguo ni tukite gu silence maundu maria mothe mangiarahuka maundu maria mothe mangigiria andu gutherema kwi mundu wiguaga taru Ibrahim werirwo ni Ngai uma ngakuonie kuria ngakurathimira no ngiona Ngai akira Ibrahim uma nionete mundu uyu ni wakwa ndagatherema na riu kuria athire ni athire na agitherema na ni ndiramenya andu maiguite kuma kwao no matirona gwa guthie guku ni Kanani na toria turamirathira muthenya wa umuthi guku gutire mundu ugaka guku ugathina gutire mundu ugaka guku agakua prematurely na gutire mundu ugaka guku akaiga ati ne onire thina ni megutherema na ni mekurugama thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu kiugo kiratwira thiini wa athamaki wa keri Zaitani akihitha mabuku makwa na ukiria thari ni wega tuge tiri uyu ri
twatunyanirie kwĩ mũthũngũ. Yes. Yeah. Koguo rĩ kwari na andũ macaire angĩ makĩũragwo. Yes. Thakame ĩgĩitwo na nona taruta hatirĩ harĩ mone handũ fertile. Koguo nĩ kuga ndũrĩ waitĩrĩrio maguta. Ũngĩũka uoye ũguo wage kwamũra na maũndũ macio then maũndũ macio mekwambia gũkũgia. Rĩu no nginya twamũranie na rĩngĩ gũkũ rĩ nginya kwanathi kwa andũ gũkũ. Nona na tũtiũĩ. No rĩu maũndũ mau mothe roho ũcio ũngĩkorwo kĩrĩra gũkũ kwanarutĩrwo rĩngĩ ona magongona. Oraganagĩra mĩtitũ-inĩ na magathikana kũu. Kũu rĩu ndũramenya nĩ aguka maigana me gũkũ. Ũthiĩ ũgacemania na kĩhĩndĩ ũkona iki kĩhĩndĩ. Gũkũ nĩ mũthiri. Tigĩatheru. Cio mũthirimo. Ũkĩenja mĩthingi. Nĩwarema wa mbogo. Kwĩna ũgo wanathi kuo gũkũ mũndũ akĩenja mũthingi akaihũragia kanyũngũ. Akarigagwo karĩ atĩa gũgwathiaga. Rĩu magongona mau mekĩtwo mũtarĩ. Kwana korona madivaina. Manoka gũcinĩra ngũkũ gũkũ. Yes, tunawaona. Magĩka vituko na sarakasi. Rĩu ithuĩ tũkĩte kwaria. Na kwarĩria tĩri ũyũ. Wa gũkũ Kanani ĩno. Atĩ mũndũ wothe ũgũrĩte. Na mũndũ wothe ũkũgũra thutha ũyũ na to gũkũ kũrĩa guothe Rosemary wĩna kuo tũgũtiga nĩ twarĩria tĩri wako na tũ silence mĩgambo kiugo kĩraiga thĩinĩ wa ibuku atĩ Ngai nĩ atũhete hinya wa gũkinyanga nyoka irĩ thumu na itigatwĩhia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo magongona marĩa mothe manarutĩrwo gũkũ tũrũgamĩte twĩna hinya ũcio wa gũ silence kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria gũthereme. Na ibuku rĩrĩ rĩraiga atĩ itũũra rĩu andũ acio nĩ merire Elisha atĩ itũũra rĩrĩ handũ hega o ta ũrĩa itũũra rĩrĩ handũ hega no ũrĩa no atĩ maĩ marĩo rĩ nĩ marĩ marũrũ naguo bũrũri ũcio ndwagĩaga kĩndũ. Rĩu gũkũ rĩ nĩma gũtirĩ kwahandwo no rĩu kuma rĩu nĩ gũkũhandwo na kũgĩe kũndũ gũkũ gwakĩtwo nĩ andũ anini no rĩu gũkũ ihũra with no time nĩ tondũ nĩ twakinya. Nake akiuga atĩrĩ ndeherai mbakũri njerũ na mũmĩkĩre cumbĩ. Nĩ ũndũ ũcio makĩmũrehere nake agĩthiĩ gĩthima-inĩ agĩikia cumbĩ maĩ-inĩ akiuga atĩrĩ Jehova ekuga ũũ nĩ ndathondeka maĩ maya. Nake Jehova araiga ũũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arathondeka tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Atĩ Jehova ekuga ũũ nĩ ndathondeka maĩ maya na nĩ ndathondeka tĩri ũyũ gũtigacoka kũrehe gĩkuũ kana gũtũme kwage kũgĩa kĩndũ rĩngĩ. Naguo bũrũri ũyũ atĩ namo maĩ macio matũire marĩ mega kinya ũmũthĩ kũringana na kiugo kĩarĩtio nĩ Elisha. Na ithuĩ tũngĩte ũguo twĩ ndungata cia Ngai atĩ ciugo iria tũkwaria haha mũthenya wa ũmũthĩ na tĩri ũyũ tũrawarĩria tũrenda kũũrathima na maguta. Ithuĩ tũtikwaria ũhoro wa cumbĩ. Cumbĩ nĩ tũĩ Mwathani nĩ ekĩte tũrenda kũrathima na maguta ma Ngai atĩ tuge wothe ũgwaka nĩ egũtherema na ciana ciake itikona thĩna mĩtũrĩre yake ĩgũtũra ya kĩrathimo. Angĩkorwo kũrĩa ũrarĩ ndũratheremaga wona woka mũciĩ ũyũ nĩ ũgũtherema kuma rĩu. Angĩkorwo ũrakĩte kũndũ ũtũraga ũteng'eragio wona woka gũkũ ndĩrenda gũkũrathĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ũndũ wa maguta maya ndĩrathiĩ gũitĩrĩria na kũrathĩra tĩri ũyũ atĩ gũkũ nĩguo gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Amen. Ndiga hena ũndũ ũngĩ ũkũrĩa. Ũcio ũrateng'eragio rĩu rĩgĩo kĩagĩa na kĩhurũko. Ĩni. Maya nĩ maguta matheru ma Ngai. Maguta maya tũmarutĩte na winyerekia. Na rũhĩa nĩruo Ngai erire Samueli thiĩ woe rũhĩa rwa maguta. Ũguo rũhĩa nĩ rũrĩ hinya rĩrĩa rĩothe rũraruta igongona o rĩothe tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩũria nĩ gatũ kau ekĩra maguta. Rũrũ nĩ rũhĩa rwa kwamũra rũrĩa rwamũraga mũndũ na agetĩkĩrĩka rũrĩa rwamũraga nyũmba no kaingĩra nyũmba rũrĩa rwaragia rwĩna maguta rũkeheria gĩkuũ kĩrakorete family na rũkeheria mũthiro. Rĩu gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩrenda ũhe tĩri ũyũ ndĩrenda ndĩwarĩrie wĩ guoko. Numera tĩri pastani reke numero ni mwene. Yes. Ndona unio. Akiuga nĩ kĩambia kũingĩra. Nĩoĩ. Nĩ maandĩko maraingĩra rĩu. Hallelujah. Reke itwaririe Ngai. We Jehova ũtũraga na ũgũtũra rĩu tene na tene. Nĩ tũkinyĩte itũra rĩrĩ mũthamaki wakwa rĩa Naivasha. Na tũkaingĩra mũgũnda na ũrĩa ũhete Rosemary. Ngai ithe witũ rĩrĩa tũtarĩ kuo gĩthaka gĩkĩ
kianarutirwo magongona maingĩ, kwanaitirwo thakame, kwanathikwo, kwanarutwo magongona. Mwathani wakwa, riu niturugamite twi ndungata ciaku na arĩa othe tucemanĩtie gũkũ. Muthamaki, niĩ ndĩ ndungata yaku, nĩ ndanyita tĩri ũrĩa ndanengererio nĩ mwene gĩthaka gĩkĩ. Jehova Mwathani, nĩ kũrĩ andũ magũrĩte gũkũ na nĩ kũrĩ andũ megũka kũgũra. Na rĩu Ngai ithe witũ, ndĩrenda kwarĩria tĩri ũyũ. Angĩkorwo kwanakorwo na kĩrumi kĩumĩte thutha, angĩkorwo kwanakorwo na mũcayo wa thakame o yothe, angĩkorwo kwanakorwo na magongona o mothe manarutwo, Ngai ithe witũ, tuoka kũmakiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũndũ wa maguta maya matheru, Ngai ithe witũ, Baba, magĩthiĩ gũitĩkĩra tĩri ũyũ, ndahoya marotheria na manine kĩrumi gĩothe, ndahoya marotheria na manine thahu wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa, twaria ũguo twĩtĩkĩtie atĩ ũndũ ũcio nĩ wekĩka. Tĩri ũyũ nĩ ndaũrathima na nĩ ndakwarĩria. Kuma rĩu gũtirĩ kĩrumi rĩngĩ, kuma rĩu ũrĩmwo na ũthereme, arĩa megũka gũkũ make igũrũ rĩaku na magacĩre, magĩe ciana na mathereme na matũũre matukũ maingĩ ma ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũkũ nĩ tũrakararia mĩrimũ yothe, andũ arĩa magoka gũkũ matikarwara mĩrimũ ĩtaramenyekana, ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ ya gũtũmwo kana ya gwĩtũma, gũtikagĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima Ngai wakwa arĩa mekuo na arĩa megũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Naguo ground ĩno Mwathani, nayo ground ĩno rĩu ndaitĩrĩria maguta matheru ma kĩgongona gĩtheru. Twiga gũkũ nĩ gũkũrĩmwo, gũkũ kũriuraga mbura, andũ makahanda na makagetha, arĩa mekũgĩa mbũri na ng'ombe ciciare na ithereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Amen. Amen. Mwathani, tũgũgũtĩa, nĩ tũgũkwambararia, nĩ tũĩ tĩri nĩ ũrĩ matũ na nĩ tũĩ tĩri ũyũ nĩ waigua. Nĩ tondũ Mũthamaki, twanona andũ meritwo matikanarĩme na nĩ marĩria magathiĩ kũrĩma, tĩri ũkambia kwaria. Rĩu tĩri ũyũ nĩ twawarĩria na igongona rĩrĩ twarĩtiga rĩu moko-inĩ maku. Ũke we Jehova Ngai ũtherie na ũke wĩke rĩu marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Arĩa othe Mwathani wakwa marebangĩte, magĩetha kũndũ mangĩaka, magĩetha kũndũ mangĩrĩma, magĩetha kũndũ mangĩ-invest, Mwathani wakwa na Ngai wakwa, nĩ twamahoera onao ũmohorithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere Baba, gũkũ twetĩkia gũtirĩ kĩrumi rĩngĩ, gũkũ nĩ kũndũ kũrathime, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, twahoya orona twetĩkia. Amen. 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 Ũkĩrĩkia nĩ hena ibuku ngũthoma rĩa kwarĩria arĩa mekuo na arĩa megũka kĩrathimo. Wow. Hena ibuku ngũthoma thĩinĩ wa Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Yeah. Tũrĩhingũrage. Rĩhingũrage. Nĩgetha tũrĩthome. Ndĩrenda wĩitĩrĩria gũkũ gũtikang'ara, ũguo maĩ mau maraitĩka. Gũkũ gũtikang'ara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Megũtũũra ona ithima ndĩrona ci igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũkũ andũ nĩ megũtherema na nĩ megũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Hallelujah. Ndutĩra ibuku rĩu nĩgetha kwarĩria andũ aya. Good. Na ndĩrona thauti yaku nĩ ũramenyihia mũno. Nĩ rathiĩ gathiĩ ũkamenyihia. Ngai nĩ akũndeithia. Haya, tũretha Deuteronomy. Ndĩrenda tũthome Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Ndĩrenda kwambia hau 16 ũguo. Ndĩrenda kwama. Ndĩrenda ndĩrĩthome arĩ niĩ. Tondũ rĩraria ũhoro wa kĩrathimo, nĩ ciugo iria Ngai erire Musa arĩraga ciana cia Isiraeli. He thimũ ĩno nĩ ĩrarega kũhe ũtheri. Iria arĩraga ciana cia Isiraeli. Ĩno. Nĩ ũgũhingũrĩte? Iria arĩraga ciana cia Isiraeli. Rĩu ndĩrenda ciume kanua gakwa, ndĩrenda rĩu kwarĩria wothe ũgũka kũgũra gũkũ. Rĩrĩ matũũra manyu. Thank you. Ndĩrenda ndĩrĩthome arĩguo nĩgetha kana. No ahingũra, no ahingũra sawa. Rĩu ciugo ici ndĩrenda kwaria na ndĩrenda gũciaria prophetically. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ hau ũramenya nĩ ũragũra mũgũnda.
na nĩ ũgũka gũkũ na nĩ ũgũrĩte na arĩa megũbuatĩrĩra thutha ũyũ na ithuĩ twĩ haha ciugo ici nĩ citũ atĩ ici nĩcio ciugo iria Jehova Ngai erire Musa atĩ rĩrĩa ekũrathimana agaciaria atĩ ũngĩathĩkĩra Jehova Ngai waku kũna na ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũkũhe ũmũthĩ Jehova Ngai waku nĩ agagũtũgĩria igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ irathimo ici ciothe nĩ igagũkinyĩra na itwaranage nawe ũngĩathĩkĩra Jehova Ngai waku nĩ ũkarathimirwo kũu itũũra-inĩ inene na ũrathimirwo mĩgũnda-inĩ amen ũciari wa nda yaku nĩ ũkarathimwo ona ũrathimirwo maciaro ma mũgũnda waku na maciaro ma mahiũ maku amen nĩmo njaũ cia ng'ombe ciaku na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri kĩondo gĩaku ona ndĩrĩ yaku ya gũkandĩra mũtu nĩ ikarathimwo nĩ ũrĩrathimagwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ ona riumagarĩro-inĩ rĩaku Jehova nĩ arĩtũmaga thũ iria ingĩarahũka igũkĩrĩre ihotagĩrwo mbere yaku irĩ kũhithũkagĩra na njĩra ĩmwe no irĩkũragĩra na njĩra mũgwanja Jehova nĩ agatũma kĩrathimo kũu makũmbĩ-inĩ maku ona ũndũ-inĩ o wothe ũngĩka na moko maku Jehova Ngai waku nĩ agakũrathimĩra bũrũri-inĩ ũcio arakũhe rĩu bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũkarathimirwo kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Jehova nĩ agakũhanda agũtue rũrĩrĩ rwake rũtheru o ta ũrĩa akwĩrire na mwĩhĩtwa ũngĩmenyera maathani ma Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ ciothe cia gũkũ thĩ nĩ cikona atĩ wĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova na icio nĩ igagwĩtigĩra na nĩ ũgetigĩrwo mũno Jehova nĩ agakũhe ũgacĩru mũingĩ akũgacĩrithie ũciari-inĩ wa nda yaku na maciaro-inĩ ma ũhiũ waku na maciaro-inĩ ma mĩgũnda yaku kũu bũrũri-inĩ ũrĩa erĩire maithe manyu na nĩkuo gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa twakwĩrĩra na nĩrĩo itũũra rĩrĩa twakwĩrĩra atĩ gũkũ nĩ ũgũtheremera kuo Ngai witũ aromũrathima Ngai witũ aromũhe gwĩtĩkĩrĩka arohingũra mĩrango kũrĩa kwamĩte aromũhe indo nyingĩ na mwehererie ho wa guoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na we ũratuĩte matua kuma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai thĩ witũ nĩ akũhe hinya wa gũthiĩ na mbere limitation ciothe twetĩkia nĩ ciakinya mũthia Ngai agũtheremie na mwĩke wega ya tũrathi Amen. Thank you so much. Asante sana. Hena taito cia haha utanakaruta ri. Turarĩ na phase 1 nĩ irathirire. Na rĩu kũrĩ andũ marĩhĩte cash na nĩyo ngwendaga ũkorwo ũgĩciarĩria ugoka ũndũ matanaciamũkĩra icio nĩ ciarĩa marĩhĩte cash. Nĩ muona ici nĩ ndĩhe. Mahota kũrigwo. Nĩ muona. The original one. Yes. Ekeitwari. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aya ũrathimĩte Ngai ũkamahe indo ithe witũ nĩ twarĩria title deed ici Ngai wakwa ene cio kũrĩa marĩ reke mamũkĩre kĩrathimo gĩaku ũmarathime no maramĩrie mĩhaka ithe witũ title ici rĩrĩa magoka gũciamũkĩra Jehova ndahoya itikanagarũrwo nĩ mũndũ rĩrĩa megũcioya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai ithe witũ andũ manoya ingĩkorera njĩra twarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ ici nĩ mekwamũkĩra na nĩ igũtũma magacĩre mũno makĩria atĩ mangĩkoya title deed ici ona mende gũthiĩ kuoya rũni ndũkanagirie mwathani ithe witũ magetĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaciarĩria kĩrathimo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru twahoya orona twetĩkia amen oya ciyo kiugo kĩmwe ngũigua kuongerera nĩ nona ũguo twahoera rĩu gũkũ rĩu mũndũ wothe ũgũka agũre gũkũ angĩkenda kwendia agetana tuohore very good na nĩweka wega tondũ nĩ ndĩmagwetagĩra ũguo ngũhopu nĩ manyitaga hau tondũ ciyo tũgĩgwĩta na by the way ndĩragwĩtire tondũ namba nene ya andũ arĩa twendeirie nĩ atumia na tũtũraga tũreha hunjia thuri rĩu tũroiga atĩrĩrĩ reke tũcenjie mwĩkĩre wa maũndũ atumia nao mafeel tondũ nĩo magũrĩte mburoti iria nyingĩ reke onao mone mũtungatĩri mũtumia akĩanointi mburoti ciao mũtumia rĩ kana mũhunjia okaria rĩ tukoragwo anoint na grace ya kuhota kwendia koguo ũngĩgũra gũikare naguo wage kweheria grace iyo ya kwendia ũkũigua kwendia koguo rĩ no nginya wete mũtungatĩri nake okeite maguta rĩu ma
kwigwatira nigetha riu uhote gwika undu na mburoti iyo riu koguo twaririci ithuĩ Grace ya kwendia na nĩyo thaa ici ĩrathamaka rĩu moke mũgũre tũcoke tũcihoere ũhote gwaka na tũrathime na nĩho ũkoraga mũndũ angĩgũra kĩndũ na nĩkĩarĩrie nĩ mũtungatĩri nginya ngari angĩrehe tũmĩarĩrie rĩ mũndũ ageragia kwendia karema ũgoka nginya andĩkĩtwo for sale na ndĩrona mũgũri tondũ for sale na ndĩrona mũgũri nginya nĩndangathe tondũ nĩahoeirwo rĩu twahoya Grace ya kwendia gũkũ Rosemary na kũrĩa guothe Ngai agũtheremetie ũgũre na warĩa megũka twamahoera indo ciao inyite mũhuko na rĩu moka nao makĩambia gwaka rĩ magĩtwĩte nao twarĩrie tĩri ũcio wao hau magaya ũharĩrie. Very good. Asante sana. Good. Rĩu rĩ CEO githĩ ndwakĩona maũndũ na twambĩrĩirie wabici by the way mwĩroreri twambĩrĩirie wabici na twanointi nginya kuo na rĩu mũndũ officially no warekererio njigua nĩ kũrekererio thĩ ya kĩroho na physical rĩu umagare tondũ bati ũkorwo rĩu wa CEO abati rĩu aũnengere eneguo nĩgetha maũgũre mũgũnda no wa size ĩrĩkũ CEO ni 50 by 100 ndona apostle no athikĩrĩrio nĩ ngũiguĩte agũre haha tũrĩ haha maguta ige handũ hako hau noho ndĩrenda nĩ kũmũthikangĩrĩirie ndaigua ũrĩa akũnjaragĩria ndona mũndũ no aigĩrĩre onake so you never know ũngĩgakĩona akĩgũra ũmenye nĩ ndakũhutĩria tene no akĩigua rĩu koguo rĩ nĩ size ĩrĩkũ It's exactly 50 by 100 na turawendia 700,000 ukiriha na 4 months na deposit nĩ ngiri igana rĩmwe koguo nĩ kuga turawendia cash in 4 months yes in 4 months cash in 4 months rĩ nĩ tũĩ mĩtũmĩre ya mbeca ya andũ aya nĩ ĩkoragwo na process koguo tarĩu he mũtumia ũkoretwo akĩndũmĩra mbeca ũgakora he handũ arakinya ĩkĩrĩo limit he mweri ũcio kĩgĩna kĩrĩa ngĩtũma nĩ kĩiganona na tondũ ena kwa waragĩtũma rĩ ndũgakora ena limit nĩkĩo tũheanaga cash rĩ to nginya ũrĩhe hau yothe kana wiki ĩyo kĩo tũheanĩte cash in 4 months we no wambe wĩke deposit ya ciringi ngiri igana rĩmwe wona rĩu ihinda rĩu rĩa mĩeri ĩna ĩgĩkinya ũkorwo ĩka atĩa ũkĩrĩkĩrĩria kuma Naivasha gũka haha nĩ 12 minutes time one ndifaga nĩ ũndũ wa marori to nokio nĩ hena marori tondũ twĩthĩ tũrari ũhoro wa Naivasha Mai Mahiũ Road no rĩu rĩ ona ndagĩka icio 12 no wage gũcikinyia ciothe no ciũke nginya 8 depending na speed yaku thonyo nĩ ona ndereba mwa mũno by the way nĩ amakirie tondũ ndigwĩciragia rĩrĩ nĩ kwambĩte kũmũira tũgĩkũra no ũrĩoka in fact wĩna ndereba rĩu na ndona rĩrĩ ndĩkorwo hihi ndĩ na ndereba akwa rĩ nĩ ndĩmũheaga wĩra nĩ ndona no nyone tondũ ndĩ ngari-inĩ he ndereba ũngĩgũkua thiĩ ũkĩhahũkaga ta rĩu ũyũ angĩgũkua CEO angĩgũkua ũngĩgayo ũtakinyĩte harĩa flyover ũrathukia tondũ nginya we mwenyewe ndako ĩhokete gwĩkua rĩu ngwĩciria at least nĩ wamũ challenge ngwĩciria rĩu nĩ ekũrora hau rĩu koguo rĩ mũgũnda ũyũ rĩ wĩna majirani na ngwĩciria ona mbica nĩ megũbatara nĩ megũciona view ya Mount Longonot wĩ haha ũramĩona wega mũno in fact mũndũ wenda gwĩka atĩ gũthiĩ kũhaimba Mount Longonot nĩ ũndũ wa hiking kwĩna atari aingĩ mũno mathiaga kũu na mokaga gũikara mĩkawa ĩ haha ũguo barabara ya tũtigire ya rami rĩu mũtiũke mwake haha ĩ andũ arĩa maravoid gũthiĩ mĩkawa-inĩ ĩyo na arĩa maroka hiking kũrĩa rĩ ĩmokage haha ĩni ũngĩenda kũrĩma mbũri gũkũ gwĩci nĩ mwaciona iria ciĩtagwo Adopa na kĩ nĩ ũgũkorwo cirigĩre wega wake mũciĩ no ũrĩme nĩwona gĩtũngũrũ kĩhandĩtwo mũgũnda tũka haha nĩ gũkũraga spinach nĩ gũkũraga karati nĩ gũkũraga waru gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhanda gũkũ koguo ũrĩmi no wĩke no wake holiday home no wake getaway no wake mũciĩ wa retire mũthuri ũrĩa tuma nake ũrĩa ũgũkĩte kuonera customer ũcio ũrenda mburoti nyarĩ he kiugo kĩmwe atwĩra atĩrĩrĩ he kũndũ arathiĩte kũrora mũrĩmo ũrĩa handũ hetagwo Kayole no kwĩna heho nyingĩ mũno weather ya haha na ya mũrĩmo ũrĩa nĩ tofauti tĩri wa haha na wa mwena ũrĩa nĩ tofauti na ndũgakĩriganĩrwo hena view
ya iria Please ke. kuma ha guthie rami-ini ni kilomita 1 ungirora wega haria ni ukuona ngari irakira haria koguo arimi wi haha riu koguo ri mundu wina wendi wa kuigithia Naivasha na no akina tauni no hakui gugithie that means haha ona supermarket urithiaga Naivasha town 12 minutes ugakora supermarket haya number 2 services ciothe nginya cia bengi na maundu mothe makiri ha Naivasha town koguo nduri na excuse yakwa ya kuingira Kanani na riu ni aitiririo maguta kiria kingira kugire tukiendia na dire ciothe cia kuriha iria cingirokire wagura riu ni cieherio tondu maguta ni mari hinya koguo he mundu igire maguta ni mari thina no ni ngua ni mari hinya aigite ati anga maguta ni mari thina anga mangiitiririo anga mundu anga ki no ni nguga ni mari hinya mangiitiririo tiri riu mwirari ndenda we namba ya thimu na nigetha Apostle Igani roya gikwa itiriria maguta kana tukineane ni tukwaria keheri tu tukuthie keheri-ini nigetha riri kwi mundu ungenda kurigania na Apostle kana mwena uri ungi riu koguo ithuĩ ni twaita maguta na twahingura mugunda uyu officially riu tukiwita Canans Lakeview City Naivasha we are good riu uri ukaga ugathie iria-ini ugathie Mount Longonot ugeka maundu maria mothe urenda ugoka ugahuruka haha na no akimenya kanyama ga gukugecama muno no nginya urikaria tugutigirira nuonura mbaru ndira me fasting ndire hoka uguo good ndira makando gako we fasting tufurito guko twicama muno tondu tuko tu breed tukuma Nyandarua tugagiko cross breeding riu ni kanyama gagecama muno koguo na andu aria meguka mari meguka ta mutumia ucio ndagwa katondu ndagwa tarita mukawa ri ungiukorithie mburi wega na ngukuri no uri mwendagiria tondu ndirarikiri kumenya nguku ya kienyeji ni iri demand Kenya korwo no mumenye no mumirime tondu ngithimuka wothe ndigwa andu magitia broiler uigua maretia kienyeji it means ungirima kienyeji ri utageti mikawa ri ndungikoiga Kenya gutire biacara ona ndungigathie murimo wetha wira koguo andu Ngai kotangi ukogure haha uige kienyeji githeri utwirage ukai mukianirire twethe market ukorana tutigathie haraihu o mikawe no ihana Naivasha iyo nayo tukanengera koguo no utongere kundu kuriku guku na ideas nyingi muno andu makiri nacio koguo ithuĩ ni twarekereria mugunda 50 by 100 in size ugure 700,000 cash in 4 months, a deposit of 100,000 na thogora ucio ni inclusive of title deed koguo riwe ukwenda wekana mugunda waku na uturi wenda kuwiriga ona ungiruta deposit wenda kuwiriga iriga ni gwaku mundu ona ngiaka mall exactly guku mundu angiaka mall actually ni undu wa proximity ya highway na Mount Longonot na iria riri you can put anything ona no utarget indo cia tari uige nduka ira target indo cia tari undu ucio ungi no uigire deposit twitikirie wirige no ngirehe mburi icio ona uciendagie ukiriha mugunda ucio na mburi icio exactly koguo ithu tutigukugiri wike maundu macio mothe wagirira deposit ne kuga no wambiriria thabari koguo ithu tigukunuha ukambiriria biashara ciaku urihage ona cio na to nginya woye emwe ungihota oya at least igiri guthii tari ucio roya inya so it's upon you now na mundu ucio wa Ngai ni angenia tondu ndakora ni muini ucio gutumitwo ni muini ni engineer ni akaga na undu ucio ungi ni ati ni mundu ukirutanitie wira na andu me diaspora koguo ni atumagwo oke akamonere ndamwari atungana na mundu ukoretwo akiriu na andu acio diaspora koguo ni twakimenya na uguo na ni ndakena tondu ni ahurira nginya uri kumutumite turi o haha na amwira kiria kingi round ni kiria turagwetaga riu ni twaigua twagikenio ni horo ucio na engineer ni mundu uramenya ungiona engineer agitikira ri exactly yes nginya thitima ni guona ndu ikingi cia haria ni ngugu kumwe kikingi ki handu between 3 to 400 meters very accurate na maundu macio mangi mothe na koguo we urenda kuigithia guku twariria kwatukira 0798008008 kana ya Rosemary 0710 55 08 94 cokera ringi 0710 55 08 94 wabici iku
Wabici citå Kiambu Road, yes. Runda Mall. Very good. Yes. Na nä twacia anointi koguo rä u gå tirä hä ndä å rä igua hinya gå ciuga cia anointi. Kiambu Road by the way ndå rathiä rå iru ndå rathiä Kamakis å kore jamu ndå rathiä Thika ona ndå roka Mountain Mall kwa Maryland. Kiambu Road. Yes, Kiambu Road. Koguo andå aingä nä njå maikara ruti icio cia Kiambu Road na nä Runda Mall. Koguo no wega ningä kå ndå nginya å ngä ka shopping å gä thiaga no å bange tå ndå tå ingä kwä na bengi kwä na ndå so tå kå rä kä ria hau njokie ngatho nyingä må no makä ria Apostle tondå Ngai ararekire tuonanä re gå kå thutha wa kå rana mwaka må gima ararekire tuonanä rwo gå kå na tondå nä njå Ngai nä egå tå teithia nä tå gå thiä nginya Turukana tå gå thiä Turukana Pastor Ann nä ndä rona mothiå manyu må tirä må rahiru wega marä ona injuries tå nä kå rä riua må no kå Wakwendaga sunscreen. na ti kå ndå developed må no koguo nä wä ragwo nginya gå gå koma haha na ndå kwä humbä ra ndå gå kä ona koguo Ngai nä mwä hokeku na kina Penina Benjamin asanteni sana. Koguo karibuni sana na Ngai amå rathime ona arĩa maigithĩtie na arĩa megũka koguo kazi kwenu sasa. Yeah. God bless you so much. Barikiwe sana. Thank you so much. Asante sana. Tuhoe. Mwathani nä twagåcokeria ngatho nä twakwambararia nä tondå wä mwega nä wä må tugi tå kohire kä ambä na gä tagatä na kä rä kä ro na twakwä ra atä maå ndå marä a mothe tå kwaria twarie marä a tå gå teithio nä we tå retä kia marä a mothe twarie nä we wareka tå marie na nä twagåcokeria ngatho nä å ndå wa maå ndå mau mothe macokana thutha ona igongona gå cokana thutha rä u maå ndå mothe twamatiga moko-inä maku na arä a megå tå thikä rä irie na arä a megå tå rå mä rä ire na arä a marathiä na mbere kwä rorera na gå thikä rä ria tabarä ra ici Ngai twamarä ria kä rathimo me harä a marä umarathime no maramirie mihaka wothe urahingicika kiuria kuria ngiruta indo nigetha hote kwirugamia twamwariria na grace ino tutanehera guku Ngai amukire thini wa ritwa ria Jesu ithe witu tukiumagara riu tugutiga moko-ini maku muci uyu na ithe tukiumagara tutongorie na andu aria othe maturumirire ona utwamatiga moko-ini maku umaikarie no mamenyerere na ni thini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya orona twetikia. Amen. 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 So thank you so much. Yes. Asante sana. Amen. All right. Amen.